The way na twarĩkana na atĩ ndĩrona marĩa ũgereire tondũ ũkĩhĩtũkĩire Ngai nake akũigĩire manene. Ũriganĩrwo nĩ macio. Yes. Yes. Nĩ tondũ ngĩhĩtũkĩire mangĩ maritũ. Maritũ by the way. Especially ona athuri kĩrĩa maragerera nowadays rĩ. It's very difficult, man. Wakoraga mũndũ ena ũrona te sawa. Lakini hayuko sawa. Ĩ nĩ marĩa mũndũ aragerera. Athuri reke ngwĩre kwanja ta gĩtiribũ ta gĩkĩ gĩa kũrĩha mathukuru. Gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno. Gĩkoragwo gĩ kĩũru ta rĩu ona ndaiguĩte atĩ he mũthuri ũtanarĩhĩra ciana ciake thukuru. Ĩ tondũ akĩrĩ na mbia. Ĩ na mũtumia arerutanĩria mũno tondũ atumia aitũ nĩ merutanagĩria. Arerutanĩria biũ. Atigĩra nĩ aria na mwarimũ. Rĩu no ũkeria na mwarimũ. Tondũ rĩu no meha kwaria na mwarimũ hendaga mũtumia ũgatũma ũkamũtũma. Hau nĩ hendaga mũtumia. Mũthuri megũthiĩ kũrumana na mwarimũ kũu. Tondũ nĩ wa especially angĩkorwo wĩ mũthuri na principal kana mũndũ ũrathiĩ kwarĩria nake no mũthuri rĩ. Ĩni. Nĩ mũkũremanwo. Nĩ mũkũremanwo ndĩ ũkũmwĩra reke ngũteithie ngwĩre. We ũrenda kũnja we ndũrĩ mũndũrũme ndwagaga mbia we. We ndwagaga mbeca. Wambĩrĩria kũnjarĩria ũru haha nĩ ũndũ wa gĩthomo. Nĩ ndĩrathoma. Reke ngũrie atĩrĩ ndũrĩ wĩra ũngĩ wonete ũngĩarutire tiga gũka kũgiaga aciari. Basi. Kwanja nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo mbeca icio ũranjĩtie tarĩ ciaku. Nĩ thirĩ waku ndĩ naguo kana wa thukuru. Ũngĩrangirĩte ũguo by the way ũkaima nja ũkagucia thigara. Ũgacoka thĩinĩ. Ũkamũkora rĩngĩ. Ũkamũkora rĩngĩ. Ũkamwĩra atĩrĩ ta reke ngwĩre ngũteithie ngwĩre atĩrĩ, my friend. Tondũ ndĩra gũgũteithia ngwĩre atĩrĩ, my friend. Onawe nĩ wathomire. Ndĩra gũkũria atĩ thoguo arĩ gĩtonga we. Tiguo? Na angĩkorwo arĩ gĩtonga nĩkĩ ũreka gũkũ? Na githĩ ti indo ciake ũngĩraramata? Kana cukuru ĩno ĩngĩrĩ yaku? Kana cukuru na githĩ ndũngĩrĩ yaku? Tiga we tũtigithie we. Na ndegwĩta mũciari ũngĩ agĩteta nĩ ndona nĩ ma by the way. We ndũrahũthĩra mũtwe ũcio waku wega. Tũgwĩka campaign nginya tũtigĩrĩre nĩ wathamio thukuru ũyũ we. Gũkũ no nginya ũkwehera. Na ũthire tu mwarimũ akwĩra atĩ last time wokire ũkiuga ningĩ ndũrĩ bithi na nĩ wacoka rĩngĩ ningĩ kuga ũiguĩrwo. No rĩu rĩ, atumia nĩ ega. Atumia makinya kwĩ mwarimũ rĩ, ũiguaga atĩrĩrĩ, mwarimũ wĩ mwega. Ĩ, ndĩ mwega. Njĩtagwo Jane Wangũi wa Kĩmani. Yes, Jane. Ĩ, na nĩ niĩ nyina wa Simon Kĩmani. Ũrĩa wa Na mwana ũngĩ wĩtagwo Lois Kabura. Ndamona, ndamona. Na rĩu rĩ, niĩ ngũkĩte tondũ ciana icio ciakwa cierĩ nĩ ũracingatire. Ĩĩ, tondũ nĩ wamenya rĩu maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩ kũritũ mũno, koguo rĩu cukuru nĩ ũra ndũrĩ na mbeca. Rĩu nĩ tũrona aciari no nginya makirie balances nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtwarithia tũmaũndũ twa cukuru na mbere. Na mwarimũ niĩ ngetĩkanĩria na ũhoro ũcio igana kwa igana. Ũcio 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 nĩ mũtumia. Ngetĩkanĩria na ũhoro ũcio niĩ njĩtĩkanĩtie naguo igana kwa igana, no niĩ ndoka gũkwĩhoya ndĩnyihĩtie na ndirĩ na ũru, ndoka gũkwĩhoya, gũkwĩhoya tu, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia ũthikĩrĩrie. Ĩĩ no rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mbeca iria irĩ nja nĩ nyingĩ mũno, iria irĩ balance iria itarĩhĩtwo school fees, na nĩkĩo tũronire no nginya tũinũke thutha wa bodi gũikara thĩ, araugire ciana icio no nginya cinũke. Na niĩ ona ndirĩ na thĩna mwarimũ, niĩ ndoka commitment, ndoka haha twaranĩrie nawe tondũ niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ndorete igũrũ tiga ciana icio ciakwa ithome, tondũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkĩmahe no gĩthomo, na rĩu mategũthoma ona niĩ no ndĩraigua ũru, na nĩ njũĩ nĩma ndirĩ na mbeca na tũtirĩ na mbeca, no niĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũgĩkinyĩria tarĩki 15 mweri-inĩ oro ũyũ, reke ciana ciakwa ithome, ngakorwo haha mwarimũ nyitĩte kĩrĩa ngona. Haya, mwarimũ akoya kĩrĩa, bairo yake nĩgetha akĩrore ciana nĩ bithi nĩ mbia cigana iraingatĩirwo. Mbeca cigana iraingatĩirwo. Ũrabataire kũrĩha ngiri 22 na ũrĩhĩte 4,000. Nĩguo. Akera mwarimũ atĩrĩrĩ, reke ngwĩre mwarimũ, niĩ njĩtĩkĩtie mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya wa mwathani, no niĩ ndakwĩra ũũ, mweri 15 mwarimũ ngakorwo haha nyitĩte kĩrĩa nguona, ndathiĩ kwĩrutanĩria, ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre ciana ciakwa icio ithome, no niĩ mweri 15 mwarimũ ngakorwo haha, ngakorwo haha. Na nĩ njũĩ atĩ niĩ nĩ ũndũ wa hinya wa mwathani na gwĩtĩkia kũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ atĩ school fees ĩyo yothe by the time ĩno ĩkiuga nĩ ĩthire, ngũkorwo kiriĩte. Okay, hatikĩrĩ thĩna, ciana no igĩcoke, no but kĩrĩa ũgũgĩka rĩ, nĩwona balance, we wĩ ũmwe wa arĩa mena balance nene mũno, kwoguo kĩrĩa ũngĩka rĩ, mũira macokete rĩ, nĩ macoke na nuthu ya ngiri iria 18 rĩu itigarĩte, kwoguo mangĩũka na ciringi 9,000 rĩ, no njũke ndĩmakirĩrĩrie nginya harĩa Mweri ũrĩa ũngĩ, nĩgetha nacio gĩkirie icio ingĩ balance. Nĩguo mwarimũ, no niĩ ngũkĩte ũguo moko matheri. Ona icio 9 rĩ, ndiuma nacio. Mũndũrũme rĩ, mwĩraga atĩrĩrĩ, nĩmekũreka macoke ĩ. Nĩngũreka macoke. No rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, ici 9 rĩ, rehe rehe ici 9 thaa ici, nĩ ngũmakirĩrĩria. Akera mwarimũ atĩrĩrĩ, ake ngũria atĩrĩrĩ, mwarimũ, Njũkire gũkũ. Atĩrĩrĩ, ko nĩ mbia nyuma nacio rĩ, nĩ kwaria tũngĩraria nawe rĩu? Nĩ kwaria tũngĩraria nawe? Ithe ndiũkire tondũ ndirĩ. Njũkire tondũ ndirĩ na mbia. Twaranĩrie tondũ tũraiguana, ithuĩ tũraranĩria rũthiomi rũmwe, rũrĩmĩ. Ũthikĩrĩrie na ni ngũthikĩrĩrie. Ta njĩra atĩrĩrĩ mwarimũ, reke ngũrie atĩrĩ, kawe ũtoĩ thĩna? We ndũĩ thĩna? Ndĩ haha. Thĩna nĩ ndĩũĩ, no rĩu rĩ, ciana no nginya igĩthome, na gũthoma gwa ciana rĩ, kũhotithagio nĩ gũkorwo kwĩna mbia. Atĩrĩrĩ mwarimũ, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, no niĩ wika itarĩhĩte gũkũ? Ah, towe wika, no nĩwona ũrĩ amongst andũ arĩa mena balance nene mũno. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, koguo nĩ kwenda kuga ciana iria ciĩna balance nene nĩ ũcingatĩte ciothe? Mũndũ mwana wothe wĩna balance yothe me mũciĩ. Me mũciĩ. Nĩ board ĩyo, rĩu nĩ itua rĩa board. No tareke njũrie atĩrĩrĩ, ndirarega o ũguo wauga, na nĩ wauga wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana cia Wakĩmani rĩ, nĩ marĩkĩtie? Matirĩkĩtie. Nĩkĩ mareka thukuru? Gĩtirũmena, githĩ tirũmena? Ĩgambia gũtemanwo, ũkaigua mwarimũ eta arimũ arĩa angĩ. We kana wocimani. Kana watchman, ũrutwo nja. Ũrutwo nja. Ũrutwo nja. Ĩ, na kiuma ũkamũruma. We bunda. Ye na kũu. We reke ngwĩre kwanja, we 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 wĩrore mũno. Tondũ gũkũ, reke ngwĩre, ndũngĩikara. Gwĩka lobbying. Ngũgĩikara we. No nginya ũhũrwo ũgũthiĩ transfer, ũgũtwarwo Garissa. Ũgũthiĩ kũraihu we. Ũthomithagĩria ciana kũraya. Ĩ, ũcio nĩ mũndũrũme. Ciana ithomithagio nĩ atumia ũkũndũ wa Na nĩkĩo wonaga nginya ũhoro wa gũcokia ciana thukuru kaingĩ nĩ nĩ atumia. Atumia. Tondũ ũngĩkorwo wĩna ka balance ka arrears kidogo. Rĩu kwanja, rĩu tiga ũguo. Ta rĩu tuge ciana iracoka Monday. Nĩ tiguo? Yes. Ciana iracoka Monday. Nĩ warĩhĩte, nĩ ũrĩhĩte school fees nuthu. Na Sunday nĩ ũranyuire. Ũcoke ũkerwo atĩ ũgacokie mwana thukuru, ũkarie na mwarimũ ũkĩnungaga njohi. Ndũrathiĩ kwĩra mwarimũ wĩna balance ya 8,000 na wahota 2,000 tu. Ĩ, Na wĩ mũrĩu, aigua ũtararĩka tũraire Nĩũraigua mĩratũ. Nĩũraigua nĩ ũranunga njohi. Ai, mwarimũ ndendaga kũigua rũgano rũu. Aca. Na nĩ maiguaga maũndũ maingĩ, reke ngwĩre. Maiguaga maũndũ maingĩ mũno. Ma mwarimũ. Headmaster. Ma headmaster ona aingĩ magĩcenjagia bara. Kũrĩa mũndũ ageragĩra. Eni. Akora akoria atĩrĩrĩ, na huyo mzazi, the parent who was here, the father to John Kamau Ndiang'ui, where do they live? Ah, maikaraga na haha mwena wa Kiambu. Oh, that's where they live, eh? Yes. Okay, sawa sawa, no problem then. Mwalimu ũcio atia gũcoka gũkaga Kiambu, acemania na gathuri kau. Ono kamũrire nĩ tũkũgerania we, tũkũgerania we. Amũigĩire on ten. Ciana ciakwa itingĩaga gũthoma nĩ ũndũ waku we, na thukuru nĩ wa thirikari, we nĩ wawangĩte thukuru. Ngwĩre, tondũ ona thukuru ũguo iracinagwo, ũguo iracinagwo. Arĩa aciari nĩ mandĩkirwo, makĩandĩkĩrwo kĩrĩa kũu, nyamũ cia gũthondekithia kũu gũcina. Ĩĩ, maracoka kũndũ kũingĩ, ũraigua maracoka na 5,000 ithano o mwana. Ũria arimũ, aria na arimũ. Ũigue mũndũ na mũciari nĩ acoka na mwana. Ndũĩ no nginya rĩu mũkĩgere wabici ya kĩrĩa ya headmaster. Na githĩ tiguo? Mũgĩcokia mwana. No ĩragwo atĩrĩrĩ, no nginya ũke ũkiriĩte School fees, School fees. balance yothe yothe ũke ya ũkiriĩte. tamu ĩyo. Na ũgacoka ũkorwo nĩ ũkiriĩte mbeca ici metagia. Ũria mwarimũ nĩ egũkwĩra. Ũkorwo cidepositĩte no ũgatwara siripu. Mũciari agoka ma mũthuri akaingĩra kwa headmaster, akera headmaster atĩrĩrĩ, "Mwalimu, kwana atĩa?" Tina kaũru. "Sasa nilikuwa nataka kukuuliza, hii pesa unaitisha ni ya nini?" Ah, unajua vile wale watoto wali strike, walifanya damages, kama vile ulisikia, nĩ macinire domu na kwĩna indo ciahĩrĩire kũu. Bill yothe ĩroka mũigana wa kĩndũ, repairs ciothe igũka about around 2 million. Nĩkĩo rĩu kũratukire o mwana o mwana oke na ciringi 5,000. 5,000? Ĩĩ. O mwana? O mwana. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mwarimũ, no wacinire? Ũhoro wa gũcina no ũrathiĩ na mbere ũthuthurĩtio, no rĩu ningĩ tondũ arutwo nĩo magĩcinire rĩ. Tondũ ũkĩnjĩtia mbia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nũĩ nũ wacinire. Ĩhĩ, no nginya cukuru ĩthomwo, koguo nĩ twambe tũripĩe cukuru, nĩ tũrĩcoka kũmenya, no nĩ arutwo macinire na no nginya makĩrũgamĩrĩre hathara ĩyo. Macinaga wĩkũ? Magĩcina rĩ, tondũ ithuĩ nĩ ciana tũkũnengeraga rĩ, ũikare nacio rĩ, macinaga wĩkũ? Unakuanga wapi? Ndũĩ ndingĩkorwo hingo ciothe nginya kũrĩa maragĩkoma ndĩkuona, nĩwona macinire thaa 9 cia ũtukũ. Koguo rĩu nĩkĩo Koguo nĩkĩo we mwarimu- mararũgamĩrĩra. Koguo mwarimũ gũkũ wokire toro. Na mwana wake hau. Ũracirithia headmaster mwana yau. Mwana yau. Ĩrĩ o rĩ. Ndũngiriyĩte mbeca ici iretio. Ndũrĩ kĩndũ ngiriyĩte. Woka mbara. Ĩrĩ o woka. Ũgakĩrwo ũinũke na mwana waku. Wanyita? We rĩu mũciari ũyũ rĩ. Ũtũria wĩtagwo John ũ? Njĩtagwo John Kamau. Ngũtũkuaga atĩrĩrĩ, rĩu we na mũrũguo rĩ. Nyinyi kwanza endeni nyumbani. We are going to make a call, we are going to call you. We will call you. Next. Next. Akauma. Athiĩ akanyua kĩraiko hau nja. Akera mwana ikare hau. Kara hau. Nduke. Atonya kwĩ mwarimũ. Agacoka rĩngĩ. Agacoka rĩngĩ. Akera mwarimũ atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyumie. Niĩ ndĩ bundi mũnene, ngoragwo ndĩ foreman. Ta ũnyonie ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ ti kũmomora mamomorire ndomu rĩ, nĩ gũcina macinire rĩ. Na mwarimũ gũkũ tondũ ndona kwĩna mĩtĩ mĩingĩ rĩ, matingĩkoma mĩtĩ-inĩ rungu nĩgetha magĩe hadabu. Coke ũtwĩtie mbia hau. No kanjĩra nyinũke na mwana. Tũthiĩ ũkanyonie. Kũu macinire. Ndĩrenda kuona na maitho makwa ũguo. Nyone kũgũra kana mirioni igĩrĩ. Twĩke ithabu, ũcoke ũnjĩre thukuru ũyũ wĩna arutwo aigana? Wĩna arutwo aigana? Twĩke 5000 times arutwo 400. Ona nĩndaiguire gũkũ, nĩndaiguire kwanja mwarimũ ũmwe, mũciari ũmwe akiuga we ũmbanĩte o gũkũ thukuru ĩno, we mwarimũ ũyũ. Nĩathũkia ũhoro rĩu. Nĩathũkia ũhoro. Na nĩ tondũ nĩ ngiri ithano atarĩ, ndarĩ ngiri ithano cia gũcokia mwana. Ndarĩ mbia. Ndarĩ na mbia, na ararĩ nginya na arrears cia school fees. Ena arrears cia school fees. Na ngiri ithano ici iretio cia kĩrĩa rĩ, cia repair rĩ. Ndarĩ. Ndarĩ. Oka wo. Egũkĩte wo. Nginya headmaster akaiga rĩu rĩ. Atoke aondolewe. Yeah, aondolewe hapa sababu you have become a nuisance. Ona nĩ ũgwĩtĩrwo thigari. Na thigari cietwo rĩ. Aikarĩra Land Cruiser rĩ. Akera thigari atĩrĩrĩ, sasa ni mimi nilisoma. Nilisoma. Hapana, si wewe, lakini unaona you are disturbing the peace Kuuliza of maswali the public. Na ninauliza mtu ambaye ni msima, ambaye hawezi jibu. Sasa hiyo ni kuniambia nini? We mzee, toka hapa twende. We, wacha twende, wacha twende, we utaenda kuulizia hiyo maswali mbele. Ai, kwani mmekula kitu? Sasa hivi mmekuja mmeogo. Wire. Especially mũthenya wa gũcokia ciana cimĩta mũkomote na kwĩna mbia irarĩhagwo. Kwĩna mbeca irarĩhagwo. Ũngĩaria na headmaster no makwĩre ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ritũ mũno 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 harĩo. Ona mwarimũ aiga atĩrĩrĩ, aciari arũme nĩ gũthurwo. Atumia nĩ mokaga gũthaithana. Aciari arũme. Aca agĩthiĩ hau gũthaithana, gũthaitha mwarimũ. Mwarimũ kĩmama ũraiga ũguo. Aciari arũme. Atonye kũu. Ona ngĩamba ngũrie mwarimũ, ngũragia atĩrĩrĩ, mwarimũ, nĩkĩ ũkota nĩ njanderu weekend? Ũikarĩte ũguo cagĩ cagĩ. Ũikarĩte ũguo cagĩ cagĩ. We, ũraire mwana, ndũrĩ mbia cia gũcokia mwana. Ndũrĩ mbeca cia gũcokia mwana thukuru. Ndũrĩ. We nĩwe wamũrehe, ũke ũmũthaithanĩrĩre. Nĩgetha athome. No rĩu wathiĩ mbara. Kũu nĩ mbara. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Aca. Na kũria mwarimũ ũcio ũrĩa itarĩ na magũrũ. Sasa mwalimu sasa nilikuwa nauliza ati ulisema Monday hawa watoto wetu wanakula nini? Monday wanakulanga cabbage, ugali na cabbage. Na kuna some pieces of meat. That's on Monday. Na Tuesday? Tuesday kuna mchele, na cabbage pia. Na a piece of meat. A piece of meat. Yes. Sema ukweli hawa watoto basi wanakula mzuri. Wanakula chakula tu, tunawapea vizuri, tunaona watoto wamekaa vizuri. Chakula tunawapea tukasema wakule vizuri, ndio wapate grade mzuri. Na hii mambo nasikia ati uko na butchery. Ndũrĩ mbia. Kambe na mbucĩrĩ au kambe, koguo nyama ĩno mararĩ o mũthenya o mũthenya nĩgetha endia nyama, endia cukuru nyama. Ndũrĩ 5,000, mwana waku macinire thukuru makĩinũ makĩgoma makĩinũka. Kũria mwarimũ atĩ ena mbucĩrĩ, ndũrĩ school fees. Ĩ nĩkĩo ũraigua mwarimũ akiuga atĩrĩrĩ, aciari arũme nĩ gũthurwo. Ĩ mokaga wo. Ĩ mokaga na mũthia mũthia no ũikia kiugo. Ũikia kiugo ndangĩkira oro ũguo atĩ agũagũe. Atĩ atuĩke atĩ oka wacoka wamwĩra inũke na mwana, atĩ nginya ũkamũhũrĩra thimũ. Ainũke na mwana. No egũtiga na kĩũndũ. Ĩ no nginya gũtiga na kĩũndũ. Nakwĩra wĩigua onake matigagĩra mũndũ Ngai. We ndagũtigĩra Ngai we. Andirũ nawe. Andirũ nawe. Mwaka ũyũ ũgĩthira we ndũgũkorwo gũkũ. Ndũngĩnyingatĩra mwana to tarĩ mũndũrũme ko taciarĩte we. Ndũĩ mbia nĩ ciagaga. We tũrana mbia chayu atĩ nyenyenyenye changa ciathire ciaikũrũkire, anga mwana wakwa nowe ũtarĩhĩte gũkũ. Mũrimũ na maita maingĩ arutani acio makoragwo mambĩte gũcoka thĩ mũno. Ĩni. Gũtinda akĩmũ explain nginya ciũria itabataire gũcokio. Moragia ĩ biũ. Ĩĩ, akamwĩraga ĩhĩ to mwana waku ũtarĩhĩte, no ningĩ rĩ, arĩa matarĩhĩte nĩo board ĩra decide, ti decision ya mwarimũ, nĩ decision ya tũĩ board. Gũkũ nĩ corruption itheri, corruption ũingatĩte arĩa ũkwenda. Ũmemenagĩra ithithi. Nĩ niĩ ndoka haha gũkwĩhoya. Ndũrenda nginya gũthikĩrĩrio na ndagĩka. Mwanaume mwenzako. Mwanaume mwenzako. Eh? Arume thũ ciao nĩ arume. Thũ ya mũndũrũme nĩ Thũ ya mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ mũndũrũme, lakini wewe wewe tumekwazia Mungu. Akahũra kona. Agathiĩ akera nyina wa ciana atĩrĩrĩ, hai. Cio mwarimũ so rĩ. Mwarimũ niĩ nyonire tarĩ mwana wakwa athũire tu mwana ũyũ tu. Ũcio Nothing. nena ngiraji na mwana. Ngiraji na mwana. Akiuga rĩu gagĩtuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ we 5 ĩ mũgakĩmũcokia. Wakinya wakora mwarimũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia rĩ, akoria atĩrĩrĩ, eh, na wewe ni yule ulikuwa umetuma yule mzee ndiye alikuwa ameleta mtoto? Eh, huyo ndio baba mtoto. Eh, kwanza tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje kwanza, tokeni. Mwalimu, mwalimu, haki niko na haraka, nilikuwa nimekuja. Ah, ah, Sijui nini ah, ni nini ah, ah, kuliendelea. Huyo mzee alikuja hapa akanitusi. Ha? Ananitusi mimi. Ah, ah, sorry mwalimu, on behalf ya mzee nasema pole sana, labda alikuwa amekasirika kidogo. Pole pole, on behalf, nime apologize on behalf on behalf ya mzazi. Mama Tony, Mama Tony, kwanza tokeni nje, tokeni nje kwanza. We shall talk. We will talk. We will talk. Or even you can just go home. Enda nyumbani na mtoto. Na hĩndĩ ũngĩte na 5,000. School fees yothe ndũrĩ. Gũkiria. Ndũkiriĩte. Ndũkiriĩte school fees, no ici cia gũ strike. Ici cia gũstrike nĩcio ũkĩte nacio. Wĩna mbirũ ũtakiriĩte ya 38,000. Oka na 5,000. Ũgatinda cukuru mũthenya mũgima No, nĩ ũkĩhang'ania na mwarimũ. Nĩ stress. Iria arũme makoragwo nacio. Mbeca nĩcio mbirũ nĩ cingĩhire gũkĩra mbia. Arimũ nĩ marutaga wĩra mwega, niĩ tondũ niĩ tareke ngwĩre, niĩ mawĩra mamwe ta macio niĩ no mareme, tondũ rĩu ndũkũrumwo nĩ arũme maita merĩ hau. Na ũrera mũndũ ũrũme akamwĩra rĩu rĩ, gũtingĩthomeka gũtarĩ kĩ? Gũtarĩ mbia. Gũtarĩ mbeca. Gũtirĩ gĩthomeka gũtarĩ mbeca. Na no nginya mwana gĩthoma rĩ gũkorwo na mbeca. Exactly. No mũciari ũcio ndarenda kũigua. Aca agũkũruma. Nĩ ũgũikia kaugo hau. Agũkũragia ka we mũciari ka we kengũria atĩ ka we wa bamĩrĩ ya Uhuru wa Kenyatta mũtagaga mbia. We mwarimũ nini. Mwana nĩ ngũthiĩ nake, ona to nginya athomere gũkũ. Kwanja ona niĩ ndũkaige atĩ tũtiathomire. Tulisoma. Nini, tulisoma. Twathomire ithuĩ. Ona ndona andũ maingataga andũ o ũguo tiga inyuĩ, by the way. No ũyũ thukuru na nĩkĩo ũrona nginya grade icokete thĩ mũno. Cokete thĩ. Tondũ mwana angĩkorwo mathaa marĩa maingĩ bara agĩthiĩ bara nĩ ũndũ wa kũingatĩrwo school fees. Eni, nawe wĩra waku nĩ wa mbũrũrũ. Na ũtindaga wabici wetereire mbia. Ndũthiĩ kwa Nderaru. Rakereke ngwĩre, mwana ũcio mwacoka rĩngĩ na 5,000. Tondũ ndũgacoka we ndũngĩtĩkĩra. Ndũgacoka, mũtumia nĩwe ũgatũma rĩu. Ũgatũma mũkaguo. Na watigire wakana. Na wakania. Watigire wa mundia mwena ũrĩa. Ha, nĩguo ũcokaga kũmenya. Mwĩtagĩrwo nginya ũrĩa etagwo atĩa mũnene wa gĩthomo mwena ũcio. Kĩrĩa etagwo EO kana Aka EO. EO. Education officer. Mũthenya ũrĩa ũracokia mwana ũkoraga nginya iyo aikarĩte thĩ. Ũkaiguaria atĩrĩrĩ, ehe. Eh, wĩrĩ wĩrĩtwo ũke na mũthuri Ĩĩ. na mũke na mwana. Yes. Koguo aciari marĩ erĩ. Ĩĩ. Mwaikara thĩ mwakora iyũ. Ĩĩ. Ũkaigua iyũ aiga atĩrĩrĩ. Ehe. Oh, hawa ndio wale wazazi wanatusingi walimu hapa. Kama hawaoni kama kuko na kazi ya kufanya. Eh? Walimu tu mnatusi tu kutusi kutusi. Eh? Kwani mnafikiria hii serikali ni yenyu peke yenu? Nĩ iyũ akwa. Mwĩtheirwo nginya iyũ. Ĩĩ. Eh, oi, mũndũ nĩ amenya gũcokia ciana ciake thukuru. Ĩĩ, na ũtake responsibility ya gũcithomithia na ũcithomithĩrie kũrĩa ũkũhota kũrĩha. Kũrĩa Kũrĩa ũrahota kũrĩha, ti gũtũra ũmuonanaga kando na mwarimũ nĩagũkũmenya. Gwĩkĩrĩra warimũ mwarimũ wanted. Ĩni. Uga atĩrĩrĩ. No tũrĩgĩcemania, to nginya tũcemanie gũkũ thukuru. Tũtuĩrĩtie tũkamenya kũrĩa ũnyuaga. Ĩĩ. Ndĩrĩ ũnyuaga Zimmerman? Ũrekĩra mwarimũ wa- Ũthomithagia thĩ kana ũnyuaga Zimmerman? Ũnyuaga Zimmerman. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrĩ ũnyuaga Zimmerman we? Tũtuĩrĩtie tũkamenya kũrĩa ũnyuaga. Eh, na nĩ twĩna mbia citũ ũranyua. Okorwo anyuaga Zimmerman, kana Eh. nĩ arĩa anyua kũu. Nĩ agacenjia. Agathiĩ wa Ngigĩ. Ĩĩ. Kũu nĩkuo anyuaga. Mũmwĩkĩrire wanted. Eh, wĩra ũcio nĩ mũritũ we, my brother. Ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩrĩ. Yes. Ĩyo nĩyo ĩtagwo vocation. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ vocation, rĩu nĩ rĩtana, Ĩĩ. mũthuri. Rĩu nĩ rĩtana. Atĩ nĩ ũramenya ciana nĩgetha mwana athome no nginya gũkorwo na school fees. Exactly. Eh, no nĩ ũraigua cukuru ndĩrĩ na mbia. Ĩni. Na mwana nĩ ararĩa na akanyua Ĩni. na agethamba na akahũthĩra thitima. Na kwĩna mwari, kwĩna mũciari ũtarenda kũrĩha na arenda mwana ũcio arĩage o kũu. Ũgĩcoka cukuru ĩgĩcoka ĩgoka karia na headmaster. Ena mbirũ ya ngiri bote. Ah. Oi. Oh yes, safi.